Geithikai nyumba ya Gikuyu na Mumbi ndimwendere thayo muthenya wa umuthi riria tukuoya ikereka ringi ria guthathaura ciugo cia bata thiini wa rũthiomi rwa Gikuyu. Au kabere twakorirwo tugithathaura kiugo gukinyukia na tukiuga kiugo gukinyukia ni kia bata ni gukorwo gutire handu ungithie utegukinyukia. Angikorwo ndungioya ikinya ndungikorwo no thii wa na mbere. Koguo tukiuga gukinyukia kana kuoya ikinya ni kiugo kia bata thiini wa muturire wa Mugikuyu. Umuthi tukuoya kiugo gia keri kia bata, na kiugo giki ni gwikura. Gwikura nakio ni kiugo kia bata muno. Tugithie muri-ini wa kiugo kiu gwikura kiumanite na kiugo gukura. Ungirora kiugo kiu na wanduku, gukura no wikire mihuthirire iganona kuringana na kiria urarireria hindi iyo. Tondu wa mbere ta riu no tuge gukura ari kumunya na miri, to uproot. Gukura kumunya na miri, to uproot. Eta gukura nduma, gukura mianga, ona gukura igego no kuo kumunya igego. Kumunya igego ni gukura igego. Kwa uguo gukura na kumunya haha tuhuthirite kiugo kiu. Uguo in this context ni undu umwe. Njuguma njega yumaga ikuriro. Keri no tuhuthire kiugo kiu gukura ari ta kwenga maitho, gukura maitho, kwenga magego, to green. Gukura maitho ni kuracuria. No tuthio na mbere na tuhuthire kiugo kiu na njira ingi, tuge tuhuthire gukura ari kwambiriria rugendo. Riu uri ungiuria mugithi wa guthie Mambatha ri ukuraga thaa cigana? Umaga ceceni thaa cigana? What is its departure time? Wakana ni kuri gukura ari gutwithania. Muhano mwega ni ati no ukure mwana kuma muhiriga wa aria mamuciarite nigetha ahiriganio kana aingirio muhiriga-ini wa ithe uria ugurite nyina. Ni kuri gukura mugunda na igongona, na ni kugutwithania na ngomi cia ene githaka na gigatuika kia muguri kio kuna. Kou ni gutwithania ni gukura. Turi oro hau ha gutwithania ni tuyi ati bururi wa Gikuyu naguo ni wakoragwo na ndwithanio thutha wa mahinda maiganona gukagia hindi ya ituika. Bururi ugakurwo kuma wathani-ini wa rika rimwe ukanengerwo rika riria ringi. Uthamaki ucio ukaiyukio ni rika riu rieru. Tukoiga ni ukuri wa thi, generational change of administrative and spiritual leadership of the Gikuyu. Yetagwo ituika ni gutwithania wathani uyu na wathani uria urariho. Namba ithano ni kuri gukura ari kuhonokia. Ungitahwo indo ni undu wa thiri, no ukure indo icio icokerere we na kuriha thiri. Mundu anginyitwo migwate ni itoi, no tumuhonokie, tumukure kuma migwate ya itoi na kuriha kiria iretia ransom, kana na njira ya gutharikira itoi icio tukure ucio witu unyitetwo migwate ni itoi.
Mbara ya Mau niyo yakũrire bũrũri ũyũ kuma magego-inĩ ma ngoronia mũthũngũ wa Ngeretha ũrĩa atũrĩte atwathĩte kwa mĩaka makĩria ma 60 kana 7. Rĩu ta kĩrekei tũringie kiugo gũkũũra gĩtuĩke gwĩkũũra. Igego rĩaku rĩngĩenjeka na rĩkorwo nĩ rĩrakwagithia toro nĩ ruo, ũtegũcaria mũndũ agũteithie, no woye ikinya rĩa gwĩkũũra na wehererwo nĩ ruo. Wekũũra igego, wekũũra ruo. Kerĩ, no ũkorwo ũkĩnyamario nĩ wagi ũngĩoya ikinya rĩa kũrĩma kana kũrĩmia ibuti, nĩ ũkuona nĩ wekũũra thĩna wa mũthenya ũcio. Ũngĩnyitwo mĩgwate nĩ atunyani na woye ikinya rĩa kũhanda mbara ta kĩgi, waya gwĩkũũra ũkaheanaga rũgano. Rĩu nĩ tuona atĩrĩrĩ, ũtangĩoya ikinya ndũngĩhota gwĩkũũra. Angĩkorwo na mũndũ ũngĩ ũroya ikinya rĩu rĩ, no ũkũũrirwo. No we mwene nĩ wagĩrĩire ũgakorwo no ũhote kuoya ikinya, ũgerie na njĩra ĩrĩa wahota wĩkũũre. Woya ikinya wĩkũũre. Gwĩkũũra magego-inĩ ma hiti ndĩani, gwĩkũũra magego-inĩ ma ngoronia cia rũraya, gwĩkũũra magego-inĩ ma ngoronia njirũ iria ciatigĩirwo indo nĩ mũthũngũ imũroragĩre na cionjorithia ikarĩa maciaro irio ciki. Na ndoiga nĩ noru no igethĩirwo na gũtuĩka nguona nĩ amatia kĩmenge o ũũ wega. Twatua gwĩkũũra tũgekũũranĩria na mĩri, na nĩ thayũ wa mwene nyaga, thayũ. Niĩ njĩtagwo Kĩmani wa Cara gwa Kaiyai, Ũnjirũ wa mbarĩ ya Mega, kuma Kango ya Rumbegi. Thayũ nyũmba itũ.